Aruti wera aya kuma ruhonge rwa ukui wa muingi county ini ya Kiambu macemanitie mucini uyu wa ciana guteithia na kuhe ciana iria itari aciari mwihoko wa muturire kuringana na atongoria ya sako ici marauga aruti wira ruhonge-ini rwa matatu makoretwo magarurukite kimitugo na gwitikira kurumirira mawatho maria maigeirwo ni thirikari na kumahotithia kuhonokia kigina na kuruta wira wao na thayo tumehoe muno tukinyitanira no tuthererie ritwa ria wira wa matatu niguo wira matatu tie kuonekanaga tari wira wa ikuoneke tari ofisi teria ingi niguo mundu wothe aroka ona ngirikia cukuru arokoya wira wa matatu akamenyaga ni ofisi teria ingi oka kuria wira ona thigari cikoragwo barabara no tuciohe nacio cinyitanire na ithue ciugaga wanasema stori ya wa watu wa matri waga sijui warudi sijui nini nini so si tuka come up na idea ya giving back to society ya so far so good ya tunaendelea poa na tutenda mbali aruti wira aya ruhonge-ini rwa matatu marauga ni meruteire gucokagia kindu kuri muingi uria matungataga tumunene ni guteithia ciana cia ndigwa iria cijudicijuen somu-ini ucio niguo muoroto witu munene tondu ni ukoraga andu ni moyaga gicunji gia ikumi angi magatwara kanitha-ini itugwa andu matatu ri gicunji gitu gia ikumi ri tugutwara children somu-ini turianire nao tunyuanire nao no gutwikaga o thutha wa mĩĩrĩ ĩtatũ tũkanyitaga tũgĩkundi ũguo andũ matatũ othe cia waiyakiwĩ tũkarehe kĩrĩa twĩna kĩo manyitanĩire gũtwarĩra ciana ici irio nguo na kĩgĩna gĩa kũmateithia maũndũ-inĩ matiganĩte ma kĩmũtũrĩre hena supermetro hena expresso hena NNK hena natema hena city shuttle hena nakili yani ni ikundi cia aruti a wĩra a matatũ tũkanyitana twĩ hamwe gwakorwo kwĩna representation ya osako osako tondũ nĩ ũkoraga kaingĩ andũ arĩa ndurutire wĩra marutaga children somu nĩ hinya mũno makoragwo na holiday ta ĩno tondũ ciana no nginya cirutĩrwo mawĩra mothe o mũthenya koguo nĩ tũkauga atĩrĩrĩ ũmũthĩ rĩ tondũ nĩo aciari a ciana ici nĩkĩo tũke tũtuĩke aciari a ciana ici tũmarutĩre mawĩra mothe tũmahe gĩa kũrĩa gĩa kũnyua tũmathambĩre indo tũmahũrĩre nguo tũmathambĩre kũrĩa makomaga tũmarutĩre wĩra wothe nao mahurũke handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Juja kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariokimu.